Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Your Excellency, all protocols observed. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ. Na nĩ ngwenda gũcokeria ababa aitũ ngatho, athuri thayũ. Nĩ thayũ, ti thayũ? Nĩ thayũ na tũrahunjia thayũ. Na nĩ mũĩ niĩ ndĩ maitũ wa county na maitũ wĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũruta nĩ wĩra wa gũcokanĩrĩria. Your Excellency, ngũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũka mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩgetha tũhote kumagaria CK baba witũ, mũthuri ũrarĩ mũrata wakwa mũno na mũthuri ndĩrendete mũno. Na nĩ ngwenda kwĩra mam, baba nĩ kũhurũka arahurũkire. Na rĩrĩa ndona my sisters na my brothers marũgamĩte haha, ndona riri na thayũ na mahũa thĩinĩ wa family ya CK. Na inyuĩ my sisters na my brother mwacoka kũrĩa mũrutaga mawĩra, mũgĩthiĩ na mbere na kũrora maitũ, tondũ rĩu ithenya rĩu mũthĩ atiga, gũtirĩ ũngĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũrĩiyũria tiga Ngai witũ wa matu-inĩ. Through kanitha, hena my sister ũgũkĩte gũkũ wĩtagwo Purity wa Boy, ũkoragwo arĩ elder kũrĩa kanitha wa Buruburu PCA. Niĩ njiarĩirwo kanitha wa PCA, ngarererwo kanitha wa PCA na mami nĩ elder na my sister nake nĩ elder. Andũ a Buruburu o harĩa mũrĩ nĩ ndamũgeithia. Thengio mũno nĩ gũka gũkũ nĩkuo gwitũ. Mheshimiwa Gĩchũhĩ, ũkoretwo ũrĩ mũrata wakwa na nĩ tũracabire nawe mĩaka ĩyo 5 ĩrathirire. Na niĩ angĩkorwo nĩ njũĩ atĩ mbara ndĩrĩ kĩndũ ĩteithagia nĩ niĩ. Na no nyende thĩinĩ wa Nyeri County tũnyitane ta atongoria. Na Your Excellency nĩ ũkũheo maũndũ maingĩ mũno na nĩ ũkũheo ndeto nyingĩ mũno. No ũrĩa ndĩrenda kwĩra andũ a Nyeri County, ithuĩ angĩkorwo nĩ ithuĩ twĩ kũrĩa mbunge, angĩkorwo kwĩna maũndũ ta macio marero mangĩkorwo me ngathĩti-inĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũgakorwo kuo. Na tũtikinyĩtie ũrimũ hau, Ngai atũrathime, tũcoke tũrekererie kĩrathimo kĩrĩa Ngai witũ atwete thĩinĩ wa Nyeri County. Niĩ mĩcemanio yererwo yarĩ kuo ũtukũ, niĩ mheshimiwa ndirarĩ kuo, ndũire South Africa. Nako o rĩngĩ ndarĩ kuo, no korwo ingĩarĩ kuo. Tondũ mũnini wa bũrũri na mũtongoria wa bũrũri mangĩtwĩta, no nginya tũthiĩ mũcemanio tondũ nĩo atongoria aitũ. Kwoguo rekei tũtige gũthikĩrĩria ndeto cia mehemehe. Na niĩ no nĩ ndaigua ũru mũno tondũ mũĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarũgamĩte ndehete mũrandi wa maĩ gũkũ Gatitũ Mũrũngũrũ. Nĩ mũririkanaga mbara ĩrĩa yarĩ gũkũ. Na rĩrĩa ndona ningĩ twarũgama haha twambĩrĩria gũkorwo na mbara, nĩ ndaigua kũrĩra na tũtikũgera njĩra ĩyo. Your Excellency, ithuĩ nĩ tũkwendete. Ndagũthaitha twanakorwo rĩngĩ nĩ tũkũhĩtĩirie tũkĩaria kana ona ndeto iria ũrareherwo, cokanĩrĩria rũrĩrĩ. Tondũ itarĩ ndundu rĩmwe ĩrũharagwo na kĩ? Na njũgũma ĩmwe. Na niĩ nĩ ndĩrauga tondũ twĩ thĩinĩ wa thirikari ĩno nĩ ithuĩ twarũĩrĩire, niĩ ndongoretie. Na Your Excellency, nĩ ndũraga njokagĩra na nĩ njugaga niĩ tũrĩ nawe, no niĩ tũtaiguire guoya, tũkĩgiginyana tũkĩnengerwo thirikari ĩno na tũkĩmĩrũĩra tũkĩmĩona. Andũ a Nyeri County harĩ o ũndũ ũmwe ndĩrauga, na ndĩrauga itagwĩtigĩra. Tũtingĩrũĩrĩra thirikari mĩaka ĩna. Andũ arĩa niĩ ndarumanaga kũrĩa, niĩ ndatũraga njugaga baba ũcio nĩ baba wa thamaki. Atĩ rĩu tondũ nĩoka, twakinya gũkoma tũtuĩre ng'ombe mĩrĩo na tũmĩtuĩre thara, twakinya gũkama tweherere, tũtikweherera, tũgũikara hau. Tũtikweherera. Na Your Excellency, nĩ ndĩrakũhoera Ngai akũhe thayũ mũingĩ mũno, tũnyitane nĩgetha tũhote kũrutĩra andũ aitũ wĩra, tondũ nĩ mũĩ mĩaka ĩyo mĩaka 5 ĩrathirire, maũndũ marĩa mũtwagĩrĩirwo nĩ gwĩka tũtiekire. Nĩgetha tũikare thĩ twarie, tũrũmũrũĩrĩre, tũmũkamĩre iria rĩu, no tũtiĩtigĩra andũ iria mathiĩ na mbere na kũnyua na ithuĩ tweherere. Hau nĩ ndarega. Nĩ mũkwenda tweherere? Tũtikweherera, tũgũikara hau na ithuĩ
nitukuhoera bururi uyu witu your excellency mwena president witu nigukoretwa challenges nyingi muno na Ngai ari mbere ninjui Ngai ni akuhotana na nitugutoria thengio muno nundu wa guthikiriria Ngai witu wa murathime asanteni sana. Leo ndirenda gwita governor witu Mutai wa Kahiga na governor ndirakuhoya utuike governor wa gucokaniriria. Governor ni ndaguthaitha tondu tuturite tugite nawe wewe baba wa county na nie ndi maito wa county no ngiona he no ndu tarathie wega itandu haria umacokererie njui gikuyu giciraga utuku niguo kana ni maheni nigetha tuhote guthie rugendo. Karibu sana governor. Ni wega muno mama county, your excellency the deputy president Rigathi wa Gachagua muthamaki witu na uri ari we kiongozi witu makirutithania wira na president witu Dagitari William Ruto. Protocol ciothe atongoria ari athure agongoni na thamaki na ari angi na Kristiano na atongoria kanitha na family ya mutigaire mamu witu na the children. Ngai witu ni munene na ni mwega muthenya wa muthe ni tukite nigetha tuhurukie muthamaki witu mbere ya njaritie njitikiria ndambure governor wari wa kuria Nyandarua wetagwo governor Kimemia na ni umire okuria umire ndimwite karibu oke haha agwete o mugambo tondu ni agiukite. Uyu ni muthoni witu your excellency ahikanitie itura riri uyu guku koguo riri ogukimwona ni wega tukamutambura na tondu ni njui ra governor ti muhuthu ni njui ni anogete muno nake. Karibu. Asante, thank you.